Kũrĩa mwena wa SMS kũgerera 21182. No kwa ihinda rĩrĩ, mũruna wakwa Maina Kĩhumo athiĩ na mbere na gũtũtirithia. Yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Ndauma haha nja kidogo, ndakwĩra ũrĩa kũhana gũthakarĩte ĩ. Ona kũhana ta gũtarĩ kũrakĩa. By the way, kũrĩ nginya na gĩtuma kĩho nĩ tondũ gũthimbĩte na nĩ kũroira, to gũthimba tu, nĩ kũroira nginya gũkũ thaa ici tũraria. Tondũ ndagĩka cigana ũna ndamba ndaguthũka nja hĩndĩ ĩyo na nĩciria gũkĩaragia na nĩ ndaurĩrwo hanini na ndaigua wega. Tondũ tũtikĩmĩrĩgĩte rĩu ĩno kwaca nĩ ya mwathani, gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra ũrĩa tũgwĩka, gũtirĩ mũndũ ũngĩtwathĩra, no rĩu nĩ wega tũkĩhũthĩre maĩ wega na nĩgetha matigakĩũre tũkambia kuga narĩ korwo nĩ twakĩũĩ na nĩ ũkĩũĩ narĩ korwo nĩ ndoĩ ndiũkaga kũgunwo na hanini. Twĩna mũcimo wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ taũni na tũgũkorwo tũgĩcira ciĩgiĩ maũndũ maingĩ megiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na no tũgũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ ĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Mbura nĩ yaitĩka Nyĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ kurwo nakuo ona yambĩrĩirie tene. Maybe kũhana atĩa? Maraharĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bataraitha ũkinyĩte handũ aiguire andũ a Azimio makĩnegena mũthenya wa ira makiuga rĩu thumu ũcio kana bataraitha ĩgũkorwo nĩ ĩkinyĩte. Then tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa Jumatatũ na ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo wĩ kwĩna mũrũrũngano mũnene gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Bũrũri tũratanya, bũrũri tũraũthondeka na njĩra nĩ gũthondeka tũrathondeka kana nĩ gũthũkia tũrathũkia? Nĩ atĩa tũngĩka mbere ya Jumatatũ? Twĩna matukũ meho gatagatĩ-inĩ, twĩrorere tuge kĩrĩa gĩgaciarwo gĩciarwo, nĩ tũkuongithia kana hihi twĩna kanya ga gũkorwo tũgĩkiuga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook, Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya. Kũhĩtũkĩra Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo, na ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Kũrĩ moigaga ngoma ĩnanaga nĩ gũthĩnjĩrwo. Korwo nĩ wagĩthĩnjĩirie kĩneneha mũno na ĩkĩarama rĩ, ũgwĩka atĩa? Mheshimiwa, karibu sana. Aha. Nĩ ndakenya nĩ kanya gaka ga gũka gwĩkinyia gũkũ ĩ na kĩrathimo kĩa mbura. Oh yes. Na tũrehoka atĩ mbura ĩno nĩ kura ciumia ta 2 ũguo ĩrũmanĩrĩire ũguo yurĩte ũtukũ na mũthenya. Ĩrambĩrĩirio hwaĩ. Ona Nyĩrĩ noguo kũhana. Ĩĩ. Na nginya thaa ici ndĩrĩ ĩrakĩa. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩra andũ aitũ meguthaguthe, tũthiĩ tũthike mbegũ, tumbĩke mbegũ tĩri-inĩ. No mũno makĩria rĩ, andũ aitũ mamenye atĩ athuthuria a rĩera nĩ maratwĩra atĩ mbura ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ ta ũrĩa tũtũire tũmenyerete hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura nene ya mweri wa kana. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ mbembe ĩrĩa tũtũire tũhandaga ya mĩeri 6 rĩ, mbura ĩno yahota kwaga kũigana gũtũkũrĩria mbembe ya mĩeri 6. Na andũ arĩa marahandĩte mbembe, mahandire mbembe na mbura ĩrĩa yaurire mweri wa 10, nĩ gũcitema tũracitemire itahĩrĩte, iratuĩkire cia kũguna mahiũ na no wega, no nĩ tũĩ tũrĩ na thĩna wa wagi wa irio na tũrĩ na ng'aragu bũrũri-inĩ. Rĩu twatũire tugaga ũhoro wa ikamba kũrĩa makũragia mbembe yetagwo katumani ĩgakũra na mĩeri 3. Andũ aitũ Nyĩrĩ, nĩ tũhande mbembe ya mĩeri 3. Ũthiĩ nduka-inĩ, ũthiĩ Bugarima, ũthiĩ harĩa hangĩ ũgũraga mbembe, mbegũ ya mbembe, ũgũre mbembe ya mĩeri igana? Mĩeri 3. Mĩeri 3, tondũ ĩyo nĩyo mbembe tũrĩ na guarantee atĩ harĩa mbura ĩkuga ĩtuĩkĩre mweri wa kana rĩ, mbembe ĩyo rĩ, ĩgakorwo ĩtigarĩtie mweri 1.5 ĩkorwo ĩtũhete maciaro. Na nĩ tũĩ atĩ twauma mweri wa kana, mweri wa gatano na wa gatandatũ kũrĩa gwitũ rĩ, riũa ti nene mũno ũguo na mbura ĩngĩaga. Na mweri wa gatandatũ nĩ kugĩraga kabura kanini ga thatũ ũguo. Andũ aitũ marore nĩ tuongerere mboco mĩgũnda ihinda rĩrĩ. Ngũnia ya mboco na ĩrĩ goro gũkĩra ngũnia ya mbembe. Ũrĩ na ngũnia ya mbeca wendetie rĩ, ũkũgũra hakuhĩ ngũnia 2 kana 3 cia mbembe. Ũguo andũ aitũ rĩ, meyũrie atĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tĩri ũyũ rĩ, baida ĩrĩa nene piũ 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 ũngĩtũhe nĩ ĩrĩkũ? Ũndũ wa kerĩ, thirikari itũ na bataraitha. Ũngĩingĩra haha Tanzania rĩ, kwa tũmwĩtaga mama Suluhu. Suluhu, Samia Suluhu. Samia Suluhu. Arĩ kĩganda kĩa bataraitha gĩtagwo Mijingu Phosphates. Na ũngĩikũrũka haha Athi River rĩ, wauma mũrorongo rĩ, ũtanakinya junction ya gũthiĩ Gĩtengera rĩ, Mijingu Phosphates rĩ, marĩ na godown hau. Rĩu gĩtũmi gĩa tũgĩre bataraitha ĩno ĩroka na meri rĩ, na tũrĩ na njirani haha ũrĩ na bataraitha rĩ, tũtigĩteng'ere Tanzania ĩ. Tuoe kabataraitha ĩ gagũhotithia andũ aitũ kwamba kũhanda mbegũ nako ĩ kaira ĩno ya meri ĩgĩkinye akorwo nĩ cereirwo. Na koguo arĩa manengeretwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ma mũingĩ bũrũri-inĩ witũ rĩ, nĩ mahingũre meciria, nĩ maracũrie maitho mao ĩ, marore wegega gũkĩra ũrĩa mararora maũndũ ihinda rĩrĩ. Nĩ kũritũ, mũtũrĩre nĩ mũritũ, na mũgĩkũyũ ũngĩte rũrigi rũrĩ nja rĩ, rũtirĩ rwaga gĩa kuoha. Na nĩ tũrũthĩrĩrie. Ũndũ wa kerĩ, tũrĩ na mahiũ maingĩ mũno tũrerwo makuĩte na gũkũ North Eastern na gũkũ kwa Maathai. Ngarana, mahĩndĩ ma ng'ombe rĩ, macinĩtwo na ngũ, makamba makahĩa, magatigara white, macoke maumbĩkwo na makore ma kahũa na makoni ma mũcere, marutaga kĩndũ twĩtaga soluble phosphate. No rĩu no kũrĩra tũrarĩra tũkĩonanagia ũrĩa mahĩndĩ maiyũrĩte na kũrĩa Isiolo, Marsabit, Garissa, Kajiado. Athuthuria aitũ rĩ, kũndũ twĩtaga Karo kwa Ngirigaca rĩ, kaĩ magĩthuthuragia kĩ? Atĩ ona rĩrĩa kũrĩ kũritũ rĩ, no harĩ kamweke ka ũndũ tũngĩka na maũndũ macio matũritũhĩire. Na koguo andũ arĩa mararamata maũndũ bũrũri-inĩ witũ rĩ, nĩ makũbatara matwĩcirie, nĩ mokĩrie meciria mao, nĩ matige gũkoma. Na twĩyũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ, no nginya tũtũre twĩtagia indo ici kuma mabũrũri ma nja? Nĩkĩ kĩragirĩtie Ngirigaca maingĩre mĩgũnda-inĩ, monie athuri na atimia ũhoro wa gwĩthondekera thumu na mborera, nĩgetha tũtũre twetereire thumu wa kuma na nja? Ngarana, nĩ ũkũririkana ngiuga atĩ no wĩthondekere bataraitha gwaku mũgũnda, ũkĩhũthĩra mũhu, ũkĩhũthĩra mai ma ng'ombe, ũkĩhũthĩra tatha kuma ithĩnjĩro-inĩ na molasses na iria, ũkunĩke itangi-inĩ, weterere indo icio ciĩruge mweri ũmwe. Kuma hau rĩ, wĩna bataraitha ya maĩ ĩgũgũteithĩrĩria gũkũria indo ona rĩrĩa mbura rĩ ĩnyihĩte. Kaĩ andũ aya makĩnetwo Ngirigaca rĩ, Mithika Linturi, kaĩ andũ aya mekaga atĩa? Bataraitha ĩyo rĩ, niĩ nĩyo nĩmaga nayo. Ũngĩthiĩ gwa Kari haha headquarter Kabete, nĩ ndĩmareheire bataraitha ĩyo, magamĩthima na makanengera certificate ya indo iria ĩrĩ nacio, na makauga no ĩthombe, no ĩthonde, no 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 ĩkũrie irio. No ndamoria kana no tũnyitane nĩgetha tũthiĩ tũgathomithia andũ rĩ, makarega. Makarega. Tũgũtũra twĩtagia nginya indo tũngĩthondekera nginya rĩ? Ngwĩciria nĩ tũtũrĩte twĩ ngombo mũno. Ũtongoria nĩguo ũrabatara gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria. Ta rĩu twĩna waziri o toguo wakiuga Mithika Linturi. Ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria, atongoria aitũ meciria ũrĩa tũngĩka maũndũ different ũrĩa makoretwo magĩkwo, nĩgetha tũteithie Wanjikũ na njĩra nene. To ta rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ bataraitha yume thĩ cia kũraihu, tũraria ũhoro wĩgiĩ ciringi thaa ici tũrauga nĩ ĩhatĩrĩrĩkĩte mũno mũno makĩria. Mũno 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 mũno. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mbembe tũcirĩe kuma thĩ cia kũraihu, na tũkauga kũrĩ ona ũgwati nĩ tondũ ciringi ĩrĩ thĩ mũno. Then tũgũthondeka bũrũri ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Thogora wa mũtu, mbembe ĩrĩa ĩkũrehwo na mbei ya ndora ĩrĩa ĩrĩ kuo ũmũthĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ĩgũithie thogora wa mũtu, tondũ mbei ya mbembe rĩ, ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ already. Mbembe iria tũragũra, tũkũgũra irĩ na goro nĩ ũndũ wa ndora. Akorwo ti ũguo rĩ, tũgĩikũrũke Malawi, tũikũrũke Zambia, tũikũrũke Tanzania, tũthiĩ Uganda, tũthiĩ DRC, tũthiĩ Rwanda na Burundi, akorwo marĩ na mbembe mangĩtwenderia iria tũtakũgũra hihi na ndora. No twagũra na ndora, thogora rĩ ũrĩ igũrũ. Na arĩa makuga tũrĩ igũrũ rĩ, matwĩre kiumia kĩrĩa kĩrarĩ kuo rĩ, ndora ĩrarĩ ciringi 132, ũmũthĩ ndora ĩrĩ ciringi 146. Koguo kĩndũ kĩagũrĩtwo kiumia kĩrĩa kĩrathirĩte na ndora rĩ, thaa ici rĩ, nĩ kĩongererekete na ciringi 12. Ũhoro wa ithuĩ gũtũra tugaga atĩ kĩguni gitũ mwena-inĩ wa irio nĩ gwĩtia irio kuma nja nĩ kwĩhenia. Mheshimiwa, tukiaria ũhoro wĩgiĩ maybe na rĩngĩ mũndũ nĩ oragia kĩũria rĩngĩ na no woneke tarĩ thirikari ũrahũra, no reke njũrie tondũ yarĩ agenda ĩmwe ya iria mwarĩ nacio hĩndĩ ĩrĩa mwoyaga thirikari, ũhoro wĩgiĩ kũ fix economy. Na thaa ici rĩ, ona tukiuga gũtirĩ na mbura, no tũra celebrate ithuothe, tũkera Ngai nĩ wega tondũ nĩ atũhe mbura ũmũthĩ. Economy ĩkoneka tarĩ o gũthũka ĩrathiĩ na mbere na gũthũka. Tũkĩaria wĩgiĩ ndora gũkorwo ĩ 146, andũ arĩa magĩraga indo, no menye ithuĩ indo iria nyingĩ nĩ kũgĩra tũgĩraga na nja, no kũrĩra mararĩra. Then mũra fix economy na njĩra ĩhana atĩa, kana he handũ hihi tũthiĩte tũgakoma kidogo? Nĩ tũra fix economy, na ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũ fix economy rĩ, ti gĩkombe gĩa cai, ti kũruga gĩkombe gĩa cai, nĩ ta kũhagĩra mũthere wa mbembe na mboco nyũmũ, ũhagĩragwo kĩroko ũkagĩa hwaĩ-inĩ, no cai tũigagĩrĩra ndagĩka 15 nĩ mũhĩu. Ĩyo nĩ ngerekano. Wa mbere rĩ, njĩra ya mbere ya kũ fix economy nĩ kwamba gũthiĩ bajeti-inĩ ĩrĩa tũrĩ nayo mwaka ũyũ, ĩrĩa yahĩtũkirio mweri wa gatandatũ mwaka ũrĩa tũrarĩ. Twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, harĩ bajeti ĩno rĩ, mbeca tũrakombaga ciũke itarongoreirie gũthiĩ mwena-inĩ wa gũkũria economy rĩ, nĩ twambe tũtige ngombo ĩyo. Ĩyo nĩ njĩra ya mbere. Ũguo tũkagĩa na maũndũ merĩ. Wa mbere, mbeca iria tũrakombaga rĩ, tũrakombaga tũkarĩha na ndora, nĩguo nĩ twamba twarũgamia, tondũ cioka rĩ, cingĩre thĩinĩ wa bũrũri rĩ, itirathiĩ mwena-inĩ wa economy ũrĩa ũrarehe maciaro. Gũkũria economy rĩ, nĩ economy itũ kũgĩa na maciaro. Cio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ, nĩ kwamba kũrora thĩinĩ wa thirikari itũ rĩ, nĩ kũ mbeca iroragĩra, na twambe tũhinge. Na ũmũthĩ nginya arĩa marabinga thirikari ya William Ruto, gũtirĩ ũmwe ũrĩa ũrauga atĩ kuma waingĩra thirikari-inĩ rĩ, kĩna nĩ kĩũrĩte kana kĩna nĩ kĩũrĩte. Ũguo nĩ twambĩte tũkahinga. No tũtirĩ tũrerwo kana nĩ mũhingĩte, mheshimiwa, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa administration kana wathani wa Uhuru wa Kenyatta atwĩrire birioni 2 nĩ irorwo mũthenya, na thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici, ona William Ruto ndarĩ oka akoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgeretie gũthinga mathenya macio cioragĩra haha na haha, no thaa ici gũtirĩ. Njĩra ya mbere ya kũrĩa mbeca ciũragĩra rĩ, nĩ gũkombwo. Ũkaigua atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciakombwo, no mbeca icio ciakombwo rĩ, gũtirĩ ona ciringi ĩmwe yaingĩra ithandũkũ rĩa bengi bũrũri-inĩ ũyũ. Ũngĩthikĩrĩria nginya arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, makauga ũguo. Ĩmwe ya njĩra icio nĩ ya mbeca cia gũkombwo. Ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ta rĩu rĩ, akorwo nĩ ũrorire ngathĩti-inĩ rĩ, kũrĩ mbeca ciakombetwo nĩ ministry ya maĩ na rĩtwa rĩa Kenya Power ĩrĩa ĩthondekaga thitima. Kenya Power rĩ, ĩrĩ kwa energy. Ministry ya maĩ rĩ, yakombire mbeca atĩa cia gũthondeka thitima na ndĩkũnainie na thitima? Ngerekano ya kerĩ, bajeti-inĩ rĩ, mwaka ũrĩa tũrarĩ rĩ, Peter Munya, ciringi birioni 7 ciarĩ cia gũthiĩ gũthondeka, gwĩka repair na maintenance ya ithĩi cia kahũa bũrũri ũyũ. Ithĩi cia kahũa ciothe ũngĩrora ona kĩmwe ngarana ciothe, wathiĩ Kĩhuyo ĩtagwo Kĩhuyo Coffee Cooperative Society. Koguo rĩ, cooperative nĩ ministry mwanya. Mbeca cia Gũthondeka cooperative rĩ, ciathire atĩa ministry ya Munya ya Ngirigaca? Nginya ũmũthĩ rĩ, mbeca icio rĩ, gũtirĩ gĩthĩi ona kĩmwe kĩrĩ gĩaka atĩa? Gĩathondekwo. Kĩrĩ gĩathondekwo. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, nginya bajeti-inĩ itũ rĩ, kũrĩ mĩbango ya kũiya mbeca. Na nĩkĩo William Ruto okire akiuga atĩrĩrĩ, bajeti-inĩ ĩno tũrĩ nayo rĩ, twambe tweherie ciringi birioni magana maigana? 3. 300. Tũgĩgacoka gũkinya andũ-inĩ ũmũthĩ, thirikari nĩ ĩrera ministry mbere ya mũke treasury tũmũrekererie mbeca, mwambe mũtuonie nĩha mbeca ici irathiĩ. Ĩyo nĩyo njĩra ya kũhinga kũrĩa mbeca ciũragĩra. Mbeca iria irorĩra kuma na nja igakombwo ikaga gũka bũrũri-inĩ, no tũgakorwo na thirĩ tũkarĩha, na mbeca irĩ bajeti-inĩ itũ itarathiĩ kũrĩa ciagĩrĩire. Na rĩngĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mbeca iria tũrakomba kuma na nja, na mũno makĩria tũramũrĩka bajeti ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhĩtũkio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. Na thaa ici kũringana na bajeti ĩrĩa mũrathondeka ya 2023 2024, nĩ tũrona no mũratanya gũkorwo mũgĩkomba ciringi birioni magana magana 7. 7. Koguo ndũgwĩkĩra andũ bia atĩ mbeca ici no igũthiĩ na mbere na gũtuongerera mũrigo, no igũthiĩ na mbere ndora, no igũthiĩ na mbere na gũtũkomera. Andũ aitũ harĩa tũrĩ rĩ, wa mbere nyambe njũke hau ha ndora. Mũthenya wa ira, chairman wa budget Ndindi Nyoro thĩinĩ wa mbunge aratwĩrire atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ, thoko ya nja kũrĩa tũkombagĩrwo na ndora rĩ, ĩrĩ na kahoma, na ĩrĩ kũnyita kahoma rĩ, kĩrĩa gĩkaga nĩ interest rate kana maciaro rĩ mathiaga igũrũ. Koguo harĩ mbeca ici birioni 700 tũrakomba rĩ, tũkũgeria o ũrĩa kũngĩhoteka tũcikombe irĩ na cia ciringi ya Kenya. Irĩ cia ciringi kĩ? Tondũ twakomba na ndora rĩ, wa mbere tũrĩ na maciaro mangĩhaica na tũtirĩ na wĩki. Wa kerĩ rĩ, nĩ tũrĩ na thogora wa ndora, koguo tũrĩhaga thogora maita maigana? Merĩ. Ũmwe nĩ ũrĩa thogora ndora ĩragũrwo na ciringi cia Kenya, yakĩhaica yakĩgĩa goro rĩ, nĩ twatee. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa maciaro kana interest rate mahaica, na nĩkĩo rĩu tũrenda maũndũ macio merĩ rĩ, tondũ ũhoro wa interest tũtingĩhota ti ithuĩ, nĩ ũrĩa thoko thĩinĩ wa bũrũri wothe ĩhana rĩu. Kĩrĩa tũngĩhota nĩ kwaga kũrĩha ndora, tondũ thogora ũcio rĩ, naguo rĩ, no ũgatũma marũni maitũ magĩe goro. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, thirikari ya William Ruto ĩrauga atĩrĩrĩ, harĩ birioni ici 700 rĩ, andũ a Kenya arĩa marĩ na ũhoti rĩ, ũkai mũtũkombithĩrie thirikari, mũtũkombithie na mbeca cia Kenya. Koguo arĩa makoragwo na mbeca Panama rĩ, na arĩa makoragwo na mbeca Ngeretha rĩ, nĩ macokie mbeca gũkũ bũrũri-inĩ, makombi matũkombithie ithuĩ a Kenya irĩ cia maciringi, nĩgetha tũkũrie bũrũri witũ. Arĩa itonga iria irĩ na ũhoti, cokiai mbeca bũrũri witũ, mũtũkombere thirikari-inĩ, nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri witũ. Na rĩngĩ rĩtana ta rĩu no rĩamũkĩrwo na njĩra njega mũno makĩria nĩ mabengi, nĩ tondũ nĩ mendete mũno gũkorwo magĩkombithia thirikari, na hĩndĩ ĩrĩa twakomba mabengi-inĩ tũgakora nake Wanjikũ nĩaga gwa gũthiĩ gwetha mbeca. Nacio bengi rĩ, no nginya tũgĩe governor wa Central Bank na Treasury ĩheane mwerekera atĩ bengi harĩ mbeca iria mũrĩ nacio rĩ, gĩcunjĩ kĩigana ũna harĩ igana no nginya mũkombere Wanjikũ, gĩcunjĩ kĩigana ũna harĩ igana rĩ, nokĩo mũngĩkombera thirikari. Tweka ũguo, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩratigara bengi-inĩ rĩ, bengi ndĩngĩiga mbeca mathandũkũ-inĩ, tondũ iticiaraga rĩrĩa irĩ mathandũkũ-inĩ ma bengi. No nginya bengi ciumĩre ikombithie Wanjikũ. Ũmũthĩ tũiguaga kĩndũ gĩtagwo cash ratio thĩinĩ wa bengi, atĩ harĩ ũtonga wanyu rĩ, ũyũ rĩ, no nginya ũkorwo ũrĩ mbeca baribari. Koguo no tũhote kũhũthĩra kamũtaratara kau kũgayania mbeca iria bengi ĩngĩhota gũkombera thirikari na iria arĩ o nginya ĩkombithie mũndũ wa kawaida. Thank you mũno makĩria. Ngwendaga twambe tũrĩrie maũndũ ma economy kidogo, nĩ tondũ no marahutio nĩ tondũ wa demonstration ici cirabangwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ ngwendaga tũke nginya ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩbangĩtwo mũthenya wa Jumatatũ, na woni waku igũrũ rĩa mĩrũrũngano. Ĩno na ĩgũkorwo ĩgĩtũhutia na njĩra ĩhana atĩa? Mbere nene, Jumatatũ nĩ kũbangĩtwo mũrũrũngano mũnene mũno makĩria gũkũ Nairobi. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Kũrũrũngana rĩ, twĩtĩkĩrĩtio nĩ right ya mũkenya wothe kũhĩtũkĩra katiba-inĩ. Koguo ũhoro wa kũrũrũngana nĩ ithuĩ ta Kenya twaiguanĩire tũkĩhĩtũkithia katiba itũ ya 2010, tũkiuga mũkenya wothe arĩ na right ya kũrũrũngana. No ũkĩrũrũngana, ũrarũrũngana nĩ ũndũ wa wega wa bũrũri kana nĩ ũndũ wa kwĩguna we mwenyewe? Ĩĩ, koguo niĩ nĩ ndĩrauga atĩ arĩa mareta mũrũrũngano rĩ, marĩ na right yao ya katiba. No nao tũrenda mũndũ wothe thĩinĩ wa Nairobi ĩno Jumatatũ ũtagakorwo arĩ na shughuli cikonainie na maandamano rĩ, ahote kũhingũra nduka yake Kĩrĩnyaga, endie thubea, makanika ahote gũthondeka ngari, arĩa mathambagia ngari mathiĩ na mbere, andũ a nduthi mathũkũme thoko, marigiti mahingũre na mathũkũme, gũtarĩ mũndũ ũramoria ona kana aiye indo ciao. Nduka Nairobi ihingũrwo, mĩkawa Nairobi ĩhingũrwo, na gũtikagĩe mũkora ũkũingĩra tondũ auma maandamano-inĩ arĩe na uge ndakũrĩha, kana aingĩre nduka-inĩ ekĩre thuti aume auge ndakũrĩha tondũ arĩ na right ya maandamano. Na rĩu tũrauga atĩ wĩra ũcio rĩ, ũgitĩri ũcio rĩ, jukumu ĩrĩ moko-inĩ ma arĩa metanĩte maandamano. Nĩo mabatiĩ kwĩra Akenya aya angĩ atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩ, tũgĩthingata right itũ rĩ, onawe right yaku we ũtatũkoniĩ rĩ, nĩ twamĩhe gĩtĩo. Rĩu ũmũthĩ rĩ, mũndũ ũyũ ũrenda ũrera andũ matigathiĩ wĩra rĩ, mũthenya ũcio makarĩa kĩ? Tondũ no mahũtiĩ ngara na magũkora na mandathi, magũkora na matunda na meroni na marigũ na njũgũ karanga, no makarĩa matanagĩthiĩ wĩra. Akorwo ti ũguo, harĩa makambĩrĩria rĩ, makamba mamahe irio na mahe mahe cai na mahe maĩ ma kũnyua. Mũndũ agĩthiĩ ũguo maandamano rĩ, tũirio twake rĩ, akorwo akuĩte na mũnyore, nĩgetha mũndũ ũcio angĩhutia indo cia mũndũ ũngĩ, ũcio nĩ ũregenyũki, nĩ mũkora wa kawaida, borithi cionane nake. Ũndũ wa kerĩ, arĩa maretia maandamano rĩ, twathire kura-inĩ, kura igĩikio igĩtarwo, makĩhotwo, makiuga matinaiganĩra, magĩthiĩ igoti-inĩ rĩrĩa inene bũrũri ũyũ. Igoti rĩkĩmathikĩrĩria kũrĩa guothe maugĩte kura ciyuo, mathandũkũ makĩhingũrwo, gũkĩaga kura ona ĩmwe njie. Igoti rĩgĩtua. Nĩkĩ maracaria? Tondũ gĩthurano rĩ, kuma harĩa kura iria ciatarirwo na igĩtangathwo nĩ ABC na mũtuithania wa cira thĩinĩ wa igoti rĩ, nĩ augire kĩhoto nĩkĩo gĩkĩ bũrũri ũyũ. Nĩkĩ kĩngĩ maracaria? Mũtongoria wa Azimio, presidential candidate Raila Amolo Odinga, maita marĩa mothe anarũgama gĩthurano-inĩ, ndarĩ etĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Ũmũthĩ rĩ, Raila arora mĩaka yake rĩ, nĩ arona nĩ athire, mĩaka nĩ ĩthire, na nĩ araremwo nĩ gũkirĩrĩria mĩaka 5 one kana ona arĩ na mĩaka 80 rĩ, arĩ harĩa baroti-inĩ rĩ, Akenya nĩ makamũrora na ritho rĩngĩ rĩa tha gĩthurano kĩrĩa tũrathiĩ. Nĩkĩo arathiĩ Gĩthumo akera andũ a Nyanza atĩrĩrĩ, rĩu niĩ rĩ, ndathiĩ haro, haro ĩno ndathiĩ rĩ, no njage gũcoka. Ũguo wakorwo nĩ ũnyendete na nĩ ũronda kũnyona rĩ, ũnyume thutha ĩ, tondũ ndahota gũthiĩ mũtharaba-inĩ. Nĩgetha ndingĩgĩthiĩ mũtharaba-inĩ rĩ, njurio rĩ, nyambwo rĩ, njage gũcoka rĩ, we ũkaugaga nĩ wonete mwĩrĩ wakwa. Ũguo ti ũhoro, ti ũhoro wa bũrũri ararĩrĩria, nĩ maũndũ make kĩende. Nĩkĩo arathiĩ Mombatha akamainĩra karwĩmbo, akamera nikiona hivyo kwaherini. Nĩ kwaheri ĩrĩkũ ĩno aramaugĩra? Mũndũ ũgũthiaga kũhonokia andũ, kũhonokia bũrũri rĩ, araugĩra arĩa arathiĩ kũhonokia kwaheri ya gwĩka atĩa? Ũguo, ũrona. Tarĩ hena mũbango ũngĩ abangĩte igũrũ rĩa mĩrũrũngano? Mĩrũrũngano rĩ, ti ũhoro wa bũrũri, nĩ ũhoro wa Raila we mwene na tamaa na mĩto yake ya kwenda gũtuĩka president wa bũrũri ũyũ. Nĩonete kũhĩtũkĩra kura rĩ, atekire maũndũ na njĩra mwanya na ĩrĩa atũire ekĩte rĩ, ndarĩ na ũhoti wa gũkagĩa kura. Maita marĩa mangĩ mothe ahũrũgamĩte rĩ, augaga Agĩkũyũ matirĩ mamũhe kura. Gĩthurano gĩkĩ rĩ, Agĩkũyũ mamũheire kura nyingĩ gũkĩra iria ciothe anaheo mbere ĩyo, no bado ndanaikarĩra gĩtĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ aratigĩte njaĩ arona tangĩongerera gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ? Nĩ ũndũ wa kuona gũtirĩ kĩndũ ataratigĩte nja atararĩ nakĩo rita rĩrĩ rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, rĩu gũtirĩ ũndũ atangĩka. Nĩ atuĩkĩte ta Al-Shabab suicide bomber. Era nĩ kwĩrathũkia. Eh? Ĩĩ, eyambũre na bomu. Etuthũre. Etuthũre na bomu, ona bũrũri watuthũka rĩ, na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩgũkorwo hau rĩ, kĩngĩkua rĩ, ndarĩ na thĩna. Ũmũthĩ rĩ, arenda gwĩtua kĩndũ gĩtagwo matea, andũ arĩa merutagĩra magakua. Arenda gwĩtua ta Stefano, ahũrwo mahiga, na mahiga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake. Gũtingĩhoteka, gũtingĩhoteka. Thank you. Na mũrũgamo ũcio, mĩario waria nĩ mĩario ĩna ũritũ mũingĩ mũno makĩria. Mũhecimiwa, reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya president nake mũthenya wa ira igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, na tũcoke tũrie gũtirĩ kaũndũ kangĩ kangĩkwo William Ruto igũrũ rĩgiĩ mĩandamano, maandamano. Kama sisi wote jameni, tunakubali sheria, tunaamini katiba, tunaamini vitengo ile imetengenezwa na katiba, lakini mtu mmoja anasema yeye haamini sheria, haamini katiba, ati ako na sheria yake, yeye anatengeneza peke yake, ile anataka ndio inakuwa sheria ya Kenya. Na tusipokubaliana na yeye, ati mpaka ametuambia ati uchaguzi haiamuliwi na IEBC, ati uchaguzi inaamuliwa na sijui whistleblower, hana jina, hatujui sura yake, sijui anafanya ako wapi, ati huyo ndio huyo ghost anaitwa sijui whistleblower ndio ataamua uchaguzi wa Kenya. Na tukikosa kukubaliana na huyo ghost, ati Raila atatuletea fujo, ati atapiganisha Wakenya. Jameni, hii ni ungwana kweli? Tumwambie bwana Raila, bwana please, tupatie kaheshima kidogo, hata sisi ni Wakenya. Wewe si Mkenya peke yako, ama namna gani jameni? Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu, na ataenda akiendanga. Kwa hivyo nyinyi msijali, sisi tufanye kazi na nyinyi muendelee na kazi. Thank you. Mheshimiwa, mĩario ĩrĩ ya president na deputy president, ta mĩthũri mĩtwĩre ũramĩiyũkia na njĩra hana atĩa? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ngarana bũrũri ũyũ rĩ, nĩ wĩna thirikari na nĩ ũrĩ mawatho. Raila arauga aratwara andũ ake State House. State House thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, ĩrĩ kĩrathi kĩmwe na station ya borithi, ĩrĩ kĩrathi kĩmwe na barrack ya jeshi. Nĩ areas iria nĩ matũra marĩa metagwo protected, marũgamĩrĩre nĩ watho na thirikari. Gũtikĩrĩ na ũhoti, gũtirĩ bũrũri ũngĩtĩkĩria matũra marĩa marũgamĩrĩre nĩ watho kũringana na katiba ya bũrũri ũyũ, kũringana na katiba ya bũrũri ũyũ, gũtirĩ tiga mũndũ ũtuĩte na itua atĩrĩrĩ, niĩ no nginya ndĩoya mũkanda ndĩcurie. Tiga mũndũ ũtuĩte ũguo, ndirona mũndũ ũrĩ na meciria mega marũngarũ mararora maũndũ ũrĩa magĩrĩire ũngĩgeria gwĩka ũguo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, niĩ nĩ ndĩrarĩrĩra bũrũri wakwa. Ngarana ndũire njarĩtie gĩtĩ kwa ihinda, ti ũndũ wa maũndũ makwa ta mũndũ kĩũmbe, na andũ a Nyĩrĩ ũmũthĩ nĩ moĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, Ndĩ mbunge, mũcara ũrĩa mũrandĩha nĩ ũnjigaine, nĩ ũnjigaine gwĩka maũndũ manyu, kũmũtetera, kũmwaragĩrĩria, kũgitĩra indo cianyu na kũgitĩra bũrũri witũ. Rĩrĩa twagĩa na andũ mataraiganwo nĩ indo iria manengeretwo moko-inĩ mao maramate nĩ bũrũri, tondũ ũmũthĩ Raila rĩ arĩ na gĩcunjĩ kĩa bũrũri ũyũ kĩrĩa gĩtagwo na ũtongoria thĩinĩ wa mbunge wa rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge, no nĩ arona gĩtimũiganĩte, no nginya aoe kĩndũ kĩnene ona kĩrĩa Kenya rĩ thutha wa kũrũgama maita matano rĩ matarĩ metĩkĩra kũmwĩhokera. Tamaa ĩyo rĩ nĩyo ĩthondekaga madikteta, na madikteta marĩa manathũkia bũrũri ona maikarĩra gĩtĩ makona matiganĩire, we tũrona tarĩ ũrĩ threat harĩ ũtongoria wakwa, ona ndĩna mahinya maya mothe rĩ nĩ ngũkweheria. Ĩyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa mũtongoria wa Azimio aronania kwa ihinda rĩrĩ. Ithurano ciathira rĩ, tũkoragwo na andũ matũmĩtwo nĩ mabũrũri ma nja. Mamwe ma mabũrũri macio rĩ nĩ arata a tene a Raila. Kaĩ gũtakĩrĩ ona ũmwe warũgamire akiuga gĩthurano gĩkĩ ti kĩega tiga Raila we mwenyewe? Kaĩ gũtakĩrĩ gĩkĩ Raila arĩ nakĩo, ũira ũyũ marĩ naguo, whistleblower ũyũ wao ũyũ wakĩhuhire biringi, kaĩ arĩ kũ rĩrĩa marĩ igoti-inĩ rĩrĩa inene bũrũri-inĩ ũyũ? Na ningĩ angĩgĩkorwo nĩ aumĩra rĩ, kaĩ gũtakĩrĩ kũndũ kũngĩ? Rĩrĩa twarũire bũrũri ũyũ rĩ, tũkĩremwo nĩ kũiguana rĩ, andũ nĩ matwarirwo Hague. Raila ararĩ African Union, nĩ kũrĩ gĩikaro gĩtagwo igoti rĩa East Africa. Nĩkĩ kĩragiria ambe gũthiĩ rĩu kũrĩ andũ arĩa marĩ nja ya bũrũri wa Kenya, mangĩikara harĩa makauga atĩ ithuĩ rĩ tũrĩ arata a Kenya, tũracaria wega wa bũrũri ũyũ, nĩkĩo tũroka ĩ tũrĩ ta arata anyu, tũmũthikĩrĩrie ĩ tũigue kĩhoto na ma kĩrĩha. Njĩra ĩno rĩ na kũrĩa yanahũthĩka, ũngĩthiĩ Tunisia kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo uprising ya andũ, ũngĩthiĩ Algeria, ũngĩthiĩ Egypt, mabũrũri macio nginya ũmũthĩ na marĩ ũtonga mũnene gũtũkĩra rĩ matirĩ merũgamia rĩngĩ. Rĩu ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Raila arenda Aya, gũtoria. Na mheshimiwa, tondũ andũ nĩ mathomaga no ũndũ ũngĩ wanahanĩka, na nĩ tũĩ mabũrũri marĩa manakinya hau tũkinyĩte ũrĩa makoragwo mahana na nĩ maremirwe kwĩrũgamia. O we nĩ watwĩra Raila hatirĩ gũcoka na thutha, na ũrĩa araiguĩka ti mũndũ ũngĩcoka na thutha na nowe gũthiĩ na mbere, na tũtiũĩ moimĩrĩra makahana atĩa. Kaĩ tũtangĩgĩcoka thutha ta ũrĩa makanitha maroiga? Maybe kwĩna uwezekano ta ũrĩa makanitha maroiga, president ĩta Raila Odinga mũikare metha-inĩ handũ ha kuga ta ũguo. Ta rĩu deputy auga atĩrĩrĩ, tũkarĩkanĩria nake haha, no tũtiũĩ nĩkĩ gĩgacerwo mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ kũndũ tũngĩka tũgerie kũrigĩrĩria gũkinya haha, haha tũngĩkinya. Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, ngarana mũndũ ũkũra rĩ ndacemanagia na wandũgũ. Raila nĩ atuĩte nĩ akũra na kwagota gũritũha mũno agĩgacemania na wandũgũ. Akorwo Raila nĩ etĩkĩtie atĩ maũndũ marĩa aratetera nĩ ma bũrũri ũyũ rĩ, ciana ciake, ciana cia arĩ na ariũ a nyina, ciana cia arĩa maratongoria nao, ciana cia Kalonzo Musyoka na ciarĩ na ariũ a nyina, ciana cia Martha Karua na ciarĩ na ariũ a nyina, ciana cia Kĩoni na ciarĩ na ariũ a nyina, makorwo marĩ raini ya harĩa mbere magĩthiĩ maandamano, tondũ ti ũndũ wake mwenye wao kĩũmbe mararũmĩrĩra, nĩ ũndũ wa bũrũri. Na bũrũri ũyũ rĩ, ciana ciao na ciana cia arĩ na ariũ a nyina rĩ irĩ bũrũri ũyũ, moke mambe matongorie harĩa mbere. Raila rĩ, kuma rĩrĩa ohetwo rĩa mũico nĩ Moi, nĩ aikarĩte mũno atarĩ acokio kamĩtĩ. Ũngĩrora Raila, rĩtwa rĩake Ũmarubu wake na ngumo yake rĩ nĩ ya kuohwo. Nĩkĩo Raila aracaria kuma kũrĩ thirikari. Aha. Nĩ akũheo kĩo. Akorwo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa Raila ethurĩire rĩ, agũgĩkwo atĩa? Mũndũ ũracaria kamũkwa ona wamũtunya rĩ, no athiaga akona kangĩ nginya rũrigi. Aga mũkwa rĩ, akoya cuka wa ũrĩrĩ agecuria. Kĩrĩa kũrĩ no atĩrĩrĩ, niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ thirikari itũ ĩhũthĩre njĩra ciothe iria ingĩhoteka cia kũiga thayũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũĩ andũ makarara makĩrehwo na mbathi kuma na kũrĩa mĩena ya Gĩthumo, moke marerirwo makaumĩra Kangemi, nĩ makonio njĩra cia kũingĩra gũkinya State House. Nĩ tũĩ andũ makarara makĩrehwo na mĩũgithi kuma Mombatha. Ona nĩ tũĩ atĩ wetano, Juma na Kiumia magũthiũrũrũka ma estate mothe Nairobi makĩgeragia kwĩra andũ ao moime mamatware. No mamaroima mamatware kũ? No matiramera atĩrĩrĩ, korwo nĩ ithuĩ tũrĩ harĩa rĩ, tũngĩka atĩa? Nĩgetha thogora wa ndora, ndora ndĩrongerereka, ndĩragĩa goro Kenya iki, ndora ĩgĩte goro ĩringithanĩtio na mbeca cia mabũrũri marĩa mangĩ mothe thĩ yothe. Ĩrĩ na goro ĩkĩgũrwo na euro, ĩrĩ na goro ĩkĩgũrwo na pound, ĩ na goro ĩkĩgũrwo na yen ya Japan, ĩ na goro ĩkĩgũrwo na mbeca cia Canada. Ũguo gũtirĩ ũndũ Raila kana mũtongoria ũngĩ bũrũri ũyũ rĩ angĩka o tiga augire atĩrĩrĩ, tũkĩrĩ na mbeca ciĩtagwo foreign reserves thĩinĩ wa central bank itũ, tũngiumĩra thoko ĩ nĩgetha tũ stabilize thogora wa ndora. Ndora rĩ maire mbeca hĩndĩ ya gĩthurano iria ciarĩ na maciringi na iria ciarĩ na ndora. Ũguo bũrũri rĩ, nĩkĩo president na deputy president rĩ maugaga atĩ maingĩra thĩinĩ wa mathandũkũ ma bengi rĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa makorire. Na kĩmwe kĩrĩa kĩratũma maũndũ maritũhe ũmũthĩ rĩ, nĩ tondũ ũhoro wa gũkomba thirikari ĩno nĩ yambire ĩkĩrũgamia. Kwoguo rĩ, thirikari ĩratwarithio na mbere Na nĩ kombete mũno. na mbeca nini iria ironganio bũrũri-inĩ. Mbeca iria ikombetwo rĩ, nĩ ironanio kũrĩa irathiĩ. Ngarana, makontrakta marĩa mararĩ barabara-inĩ citũ magĩaka, makaga hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano matarĩ na mbeca, no makerwo ũngĩgeria kwehera nĩ tũgũgũtunya wĩra ũyũ, magaka matakũrĩhwo, kwoguo kũrĩ na mathirĩ. Nĩkĩo harĩ mbeca tũraheirwo nĩ bũrũri wa Hungary ciringi birioni 6.5. Mbeca icio rĩ, ciringi birioni 2 rĩ, irathiĩ thibitarĩ ya cancer ĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ, Kimathi University, thibitarĩ twerĩirwo nĩ President Uhuru mwaka wa 2017 akĩhoya kura. Na nĩkĩo ũmũthĩ rĩ, kĩrĩa gĩothe kĩrakombwo rĩ, kĩrakombwo tũrongoreirio gĩathiĩ harĩa. Twakomba makontrakta, mbeca iria irakombwo nĩ ũndũ wa makontrakta igĩkinya ũguo marĩhwo, nĩ tũramona macokete Magĩthiĩ na mbere na wĩra. Magĩthiĩ na mbere na Aya, mawĩra. Tũkwamba gũtithio hanini mheshimiwa, na nĩgetha tũraria na nĩwauga ũhoro wĩgiĩ ndora na uga ndĩratuĩka affected to Kenya tu, nginya mabũrũri marĩa mangĩ nĩguo kũhana. No Monday nĩ twarekereria gũkorwo gũkĩhana ũrĩa ta president maybe nĩkĩo tũroria kana kũrĩ ũndũ kũngĩkwo kũringana kana tuge ĩno nĩ ya gũkua na ĩkuaga na rwanio, kana tũra expect economy ya bũrũri ũkorwo ĩhana atĩa kuma Monday. Ndora nĩ gũthiĩ gũthiĩ na nĩ kwagĩra rĩ, tũkwagĩria mũndũ kana nĩ gũthũkia tũgũthũkia makĩria. Twĩ tũrĩa kũigũra president augire hĩndĩ ya 2017 ũrĩa bũrũri wateaga mbeca na demonstration oro mũthenya. Then nĩ twĩharĩirie gũcoka gacĩra kau. Tũkwamba gũikĩria na nĩgetha tũcokererie na ndeto tũkorwo tũgĩtiriha. Arĩmi maroria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, thumu wa bataraitha tondũ ndũrĩ ũrakinya rĩ, na nĩ tũigua ũguo twethe njĩra ingĩ rĩ, then nĩ twambia kũhanda tũgweterera nginya rĩ? Nĩ tondũ wĩragwo ũndũ ũrĩa wa bata mũno twambe tũũtangĩkĩre. Tũkwamba gũikĩria na nĩgetha tũcokererie kahinda gatarĩ kũraihu tũtirihe ndereti. Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya